Nekurokire gisa jama ituada kiugugwa wari mwari beteka kiejimuti githagathago thogothogo na ndugamano rusini rwa gukia umuthi ituraini ria mutiribu kiangua kaunti-ini ya Merû thutha wa aikari kuona nyamu ya githaka ihithite rugirini rwa musii umwe kuringana na uhoro uria unyagirio nenda-ini aikari monire Mûrûthi wa njamba wihithite handu tumahuti-ini uhingurite maitho ugithimira wetereire kamweke ga gutharikira mundu kana nyamu iria ingiukuhiriria aikari mona uguo manyitirwo ni guoya angi hakuhi methugumure ni kumaka angi nao makua ciega ona maremwo ni gukinyukia makiinainaga ta mahuti marugirini nayo nayo mahurira maobitha a ruhonge rwa KWS aria niyo maramataga nyamu cia githaka na nyanjara ciakuo Kenya Wildlife Service aria mahiukire ta mutego gwikinya hau merirwo no magikinya ri monire magegania mamutha metereire ma Firauni amuhati uma na Mûrûthi ede uma muhuko wa gukuwa indo wa nduka ya Karifo uria ukuhandeirwo mahoa na makaigwo rugirini na kuona ugucabitwo mbica ya mutwe wa Mûrûthi mugima muguka na mira iria aikari mekurite ya monia ati ino yuma nyamu ya kiaviu negetha kweheria guoya nenda-ini Kenya Wildlife Service mathire rwenda-ini rwao rwa Facebook mandikati onakorwo kiu kiuma kiagago gitari na kuria kiri aikari nimekire wega kuhura rivoti na maheana namba iria andu mangihura mona ugwati wa gutharikirwo ni nyamu cia githaka na mera andu a Merû ati magienda kuona Mûrûthi ya kiaviu iria imuoyo no macere runyanjara-ini rwa nyamu rwa Merû National Park meyonere wa boi murindu hamwe na nyamu ingi na masoka mera supermarket ya Karifo isamanie na thutha wa hama nigetha maririe tumaundu twiri tutatu twigie muikaranirie wao nao tugithi na mbere ngirivotera ceceni ya Museneni kumuha thiini wa YouTube gikuria na gitio utike wa gusubscribe gushare na ucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutarumirira thiini wa TikTok na Facebook Museneni ko nie jisago Museneni kiwiga tu.